medallion. Ora sei io. Tu sei io, ma che io modo di nel vuoi la mia la chieda. Johire eredio na ciondo guku na tutira na ni atumia maramedi uguo ni tukwenda kumenya kuri erederio ondo tutire akenu ciana citu iguthira tukionaga tutire akenu maredia johi ne aguku dia kunene ni turamamenya riu tungimenya niku ni guthie tuguthie umahikire johi yo mare arare hiro tuku daigirie muri Ukwenda kumwira okeke ya bu tondu johi ni kweri tinganga ahinge irabu ndirirathira johi tinganga uguo ni tukwenda kuonaga cagua tondu ni ithuĩ turamuthurire kuoguo atuninire johi tinganga ndithirite rĩrĩo ni uguo turĩ arakaru tutiũĩ tuima guku tuguthiĩ ku ni ũndũ tutiũĩ kana gwakorwo niwe ũgũkua rũciũ kana ni ũrĩkũ ũgũkua rũciũ tũtirĩ akenu tũrĩ arakaru biũ nĩ njohi ĩyo ĩretio na ciondo tũrĩrĩte mũno na tũtirĩ tũranyonaga cai kuma rũciũ ndagĩcoka ndagĩkora mũrũ wa maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na ndakĩrwo nĩ njohi ararĩkĩtie kũnyua na mũthenya wa ira nĩ aranyuĩte na nĩ kuga njohi ĩrĩ gũkũ matũũra-inĩ tondũ rĩrĩa aranyuire ndanaikara mathaa maingĩ atacokete gũkĩra na okĩra aracoka gũthiĩ kũnyua ĩngĩ nĩ kuga njohi thumu ĩrorũrio gũkũ na mũno kũratuĩka ĩrorũrio na ciondo ona irabu mangiuga nĩ ihingĩtwo njohi ĩrĩ okuo mĩciĩ-inĩ ona mena mahoro marĩa maratonya rĩu moimĩte nja ya irabu magathiĩ mahoro-inĩ macio na korwo watho no ũrũmĩrĩrwo na gacagua ekĩrĩre ũndũ ũyũ biũ no tũhonokie mĩoyo ya andũ acio angĩ matigarĩte na thirikari ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo tondũ nĩ tũrorĩrwo nĩ mĩoyo ya nĩ andũ mena bata andũ anini na nĩ maratũtiga na ruo rũingĩ mũno ũguo nĩ arokĩririo wega ũrĩa ũkagĩra na aruta mawĩra marĩa arutaga no tondũ anyuaga agĩcokaga tũtimenyaga rĩu mũndũ e mũrĩu kana atarĩ mũrĩu ira rĩu nĩguo arakĩrire ira nĩyo ĩrakĩmũtoririe niwe muragite mangenyi mangiokire gukumaite ciondo icio gutingire njohi njohi tinganga ni tukinyite handu haria ho haria tutangienda ithie na mbere ikorwe kinino ona nie ni ngoragwo ndi wa kiama na ni ndimahoyagira ndi wa kiama kia pauni ni ngoragwo ngiyuma nigetha nao matige no to ciana ciakwa ni andu othe ihoya hari thirikari no njugire ma tunyitirire magerie uria ingithira guku